Mũtũrĩre wa ruo nĩguo ũrakoretwo mwerekera mwerũ wa James kuma itũra rĩa Busara, kaunti ya Nyandarua kwa ihinda rĩa mĩaka 2, mwana wa ũkũrũ wa mĩaka 3 ũrĩa ũrakoretwo agĩeterera kĩama kĩringwo na kũmwehereria kĩgirĩko kĩa mũrimũ wa kansa. Rĩu akomete gĩtanda-inĩ kĩa thibitarĩ wa Nyahururu Referral atarĩ na wĩki thutha wa mũrimũ ũyũ kũrĩa ritho rĩake rĩothe rĩa mwena wa ũrĩo. Kwa bedroom nilikuwa nikisikia mtoto analia, nikainsist aletwe nimuone. Wakati alipoletwa alikuwa amefura jicho na likuwa limechomoka nje, na kwa hivyo nikamuuliza ni nini. Akaniambia ati wao ni imani yao, hawaendi hospitali, na tena hao Mungu amenena akasema atamponya. James akoretwo akirĩrĩirie ruo ihinda rĩu rĩothe, gũkũ aciari ake makĩrũmia wĩtĩkio wa kanitha wao ũrakũrĩkana ta kanitha wa Ngai ũrĩa metĩkĩtie mahoya nomo mangĩhonia mũndũ, na kwĩya ikinya rĩa gwetha ũrigitani mathibitarĩ-inĩ nĩ ikinya rĩa kũgucĩrĩria maroho moru. Yenye tunategemea kulingana venye ametutoa mbali na venye nimekaa mimi, yani Mungu ananisaidia kwa njia mingi, unaona, isipokuwa sasa ni venye hii shida ilikuja. Sasa unaona, yani kwa kila jambo Mungu anatutendea. Sasa kwa huyu sasa ni venye hiyo jambo juu ni Shetani analetaga hiyo mambo. Na niguo kunina menyamariko ya mwana ũyũ, munini wa cibu wa itũra Miriam Ngotho na maabitha a kũgitĩra ihoto cia ciana kuma gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Nyandarua ya rũgongo nĩ marahithũkĩire aciari thutha wa gũkunyĩrwo nĩ amemba a mũbango wa nyumba 10. Niliambiwa na watu wa nyumba 10 ya kwamba kuna mtoto ambaye amekuwa amefungiwa kwa nyumba, na nilipotafuta hiyo nyumba nikaipata. Nilishinda nikitafuta sababu mwenye aliniambia hakuwa anataka ajulikane, so nika decide nitajitafutia, although alinipatia namba jina ya mwenye boma. Nilipoingia nikaulizia watoto ni wangapi, nikaambiwa watoto ni 7 na nikataka kuwaona, na nilipofikisha wa 6 huyu wa 7 akafichwa. Kwa hivyo nika insist nataka kumuona in person na akaletwa. Miriam augĩte rĩtirarĩ ikinya rĩhũthũ kuona etĩkia 20 a kanitha ũcio nĩ maramekĩrĩire mũkana na kũmagirĩrĩria kũmũtwara thibitarĩ. Mwena-inĩ wake mũrigitani wa thibitarĩ ũcio Monica Gĩcarũ akiuga nyina wa James nĩ aregete kũnyitanĩra nao, akiuga nĩ mũgarũ wa watho na wĩtĩkio wao kuona gũtwara mwana thibitarĩ nĩ gwĩkĩrĩra nganja hinya wa Ngai wa kũhonania. The mother has not been cooperative, and from the history she has 6 other children who have never been taken to hospital, and the reason she gives is that she belongs to Church of God, a faith that does not allow them to go to hospital. She's not been cooperative. It has been real hard, but we've had to liaise with the social worker and the children's officer. This far we've managed to stabilize the child, and we are now referring him to KNH for palliative chemotherapy as he has a condition we call retinoblastoma. Ũndũ ũngĩ ũreyumĩrĩria nĩ atĩ tũmwana twa kanitha ũcio tũtigimaragio na watumia matiheagĩrwo ciana thibitarĩ, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie ciana makĩria ma 100 kwaga birth certificates. Ngĩribotera mohoro ma Njata TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mũthoni wa Gatũma.